karamu muthenya uria wokire na kuku wina gathe wa njeri reke njuge tuaja mokire ina wasiru ni tondu gikeno kiria ngenete ndio ikiuga atia ngeragia kuga ni wega ona taitara hota kuga ni wega no ni ndirera Ngai ni wega Dennis Itumbi ona ndio ikiuga atia ngeragia kuga karemo no Ngai ago haria hau hakinyiria mwana tiwe ona gwaku kurathimo agoitekirire karago toe gwito ona toe siro no gathe wa njeri MCA bitu agaturi ni atumire umenye no gituma mwana wakwa atuike wa gucangarara reke njuge ni ndageretie undu ingihota ati no ahota kuruta njimbo icio no ndageria ngiremo reke njuge itaria mbere ndeciretie nginyita kagonda tutu ni twamiti Ngai no undu ucio wothe ukia gukinyanira kia bohoti no hau mukinyithitie ona ndio ikiuga atia mwathani amurathime muri othe inyuĩ muikitie guoko hau harĩ morini Ngai amurathime na mĩcianyu na ciana cianyu mwathani amurathime mujitikĩrie rĩu ona tũkĩinaga ng'ombe ĩyo yendirio ndĩrĩ hĩndĩ ĩkariganĩra he mũtumia ũyũ na kĩhonia kĩa ng'ombe no gũcokeria mwene ng'ombe kĩ kana itiguo ni mweciria Dennis ndiramenya ũrĩa ũgwĩka kaba wambe weherie hau harĩ icio cia kũina hanini tũcokie ng'ombe ĩrĩkũ kana itiguo nĩ ndĩrauga mweciria muka tuone ng'ombe nĩ ũkũ Mwathani Ogosho muriega tutaga wĩra na gĩkundi gĩtagwo Ashas Kenya airĩtu aya mũrona mahana ũũ na Shiro nĩ akoretwo arĩ mũrata wakwa ihinda inene hamwe na grupu ĩrĩa tũrutaga nayo wĩra ĩtagwo Radical wĩra witũ mũnene nĩ wa gũconnect dreams to reality no ũmũthĩ Shiro nĩ testament ya atĩ nĩ tũrutaga wĩra wa gũconnect dreams to reality koguo ng'ombe ĩyo ya nyina Shiro Ashas Kenya nĩ makũrehe na Radical Lego nyina Shiro nĩ agĩa ng'ombe rĩu gũtirĩ hĩndĩ mũkũrũ agakwĩra hĩndĩ ĩngĩ nĩ endirie ng'ombe wĩinde tondũ ng'ombe ndĩeka atĩa kaba tũgeithie Muriega rĩngĩ amarĩtwa makwa nĩ Joseph Igũkũ Maina na nĩ niĩ ithe wa Shiro Kamũranga nĩ ngatho kũmũcokeria kũnyitĩrĩra mwana ũcio wakwa na ngauga nĩ thengiũ mũno o mũndũ ũrĩa anyitĩrĩire Makarago Dennis gathe wa njeri andũ a itũũra ona arĩa twĩtairwo kuona arata twĩna maũndũ maingĩ no ngatho kũmũcokeria na njuge nĩ thengiũ wega nyũngũ cia rikarai thank you nikata turenge keki amale dakika kwa kesi wa chumaina na Yesu kwa na nini na kwa yakwa ngeta tukumutolera tukiye Ngai ndoka ha kumucokeria ngatho ndio tuogwe mokite tunyiterera na kaitũ tugaka gaitũ ne gaitũ gagwiciarĩra nekio tũramũcokeria ngatho ona tũkĩũĩ tũngiuga atĩa nĩ ũrĩa mũtwĩkĩte maũndũ mega ona manene na no gũgũthiĩ mbere na gũtwĩkĩra kaingĩ twamũrathime na mwĩke wega ikinya rĩu Dennis Karago kinyĩte na gathe wa njeri mũthiĩ ona mbere mũtikamwagũre Mungu ambariki sana Dennis Karago para icio ciothe rĩu mũnengere Dennis Karago nĩ arĩkia ciake mwena wa Karago nĩ warĩka ũtigĩra mwena wao wa Dennis asante sana so na gĩtĩo kĩnene rĩu ndĩrenda our cake matron ya atũhutĩrie fast ya rwĩmbo rũrũ rwerũ na Ngai witũ nĩ akũmũrathima oko last two
Nigetha rutikaro igwe rucio rukimoko radio. Funyine chorus na gifungo kimwe. Ithe wa wairimu ici nĩ thaa cigana ũrĩa wakwa nyũmba na gũtirĩ ũndũ ũreka mũkauma ũrathimũ wamwĩra wĩ mitingi nĩ mũcemanio ũrĩkũ tũnaguo ithuĩ niĩ ndĩtuia nja ndigĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa kana kau gaku inokera mũkaguo na tũmaũa twaku nĩ maica igĩtũra rĩa wasuria ndĩingate. Coming soon hena rwĩmbo rũrainwo atĩrĩrĩ ĩnĩ maitho niĩ ndĩraira ĩcirũka na nĩ kũrota ndiretĩkia maitho makwa atĩ ndĩrona Kamau ndĩrona tarĩ gĩbii ngacoka ngona he mũndũ ndiretĩkia atĩ woka twarĩrĩrie tũcokanwo nĩkĩ gĩkĩ gĩa kũingĩra warĩo nĩ ndawekinyia kana nĩ njĩra wahĩtia magũrũ mahĩngĩcana ũkĩona wĩ mũgima mũndũ mũrũngarũ tawe na kwĩre ti gũkũruma ũgimarĩtio nĩ ũrimũ. Na mundu kwetu shirona Joyce wa mama nini kemeki honero ne. Ne kama huko. Na leo ndio ndio huko. Muona kama huko. Faja leo fragi apere. Mudu kadani yetu kama. For Dennis Karango. Thank you so much. Cake matron. Our cake matron Etagwo. Madam Joyce. Joy wa masha ndio na ngitheria keki ino nigetha nake mzima leo kale ngiria keki ya gwake Sandy kuria Brudani eti koi sawa twende ndio rwĩmbo rwa Joy akorwo wina rwĩmbo ja rwĩmutaga mundu mekie garingi mũrĩega rĩngĩ ke mũhũtire hena kĩndũ andũ aya makĩrĩa keki aya matingĩigania nĩ mũkũrĩa koguo mũcanjamũke mũrĩega andũ agaturi mũrĩega okay hakwa rĩ haha gũtirĩ mũndũ rĩu ũtakĩnjũĩ nduĩkĩte cerebu wa gũkũ wa mbere nĩ njokerie Ngai wakwa ngatho nĩ kũnengera kanya gaka kangĩ gakũrũgama mbere yanyu na gũtuĩka ũguo nduĩkĩte na wa kerĩ nĩ aciari akwa baba na mami na cũcũ na bamĩrĩ yakwa yothe nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũrũgama na niĩ na kũigua mũgambo wakwa mũkĩmenya no mũkũnyitĩrĩra. Acio angĩ nĩ timu ya Gathe wa Njeri na mũndũ wĩtagwo Joy wa Masaria na mzima na inyuĩ wenzangu nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyita harĩa mũnyitĩrĩire tiga nĩ inyuĩ kũrĩa ũguo tũrathiĩ mũgithi-inĩ ndingĩrarĩ ho koguo ngatho cia mwanya harĩ inyuĩ. Timu ĩyo ĩngĩ ndenda kũrĩkĩrĩria na mũndũ wĩtwo Dennis nĩkĩo ũrona ndamba ndamũrũga. Timu ĩyo ĩngĩ nĩ ya ma DJs na presenters na content creators nĩ ngatho cia mwanya nĩ kũnengera platform yanyu then kũnginya hau mũnginyĩtie yani kũhũra nyĩmbo kũrĩa ũguo nenda-inĩ na ũrĩa mũkoretwo mũkĩni support rĩtwa rĩakwa rĩkambarara kũu nĩ ngatho cia mwanya mũno. Acio angĩ gũcokeria ngatho nĩ timu ya production Drew, Steve na Jose. Mulifanya magic mara. Kile ndona haho huo mulifanya vizuri. Shukrani zangu kwenu kabisa na timu hiki ya Airetu Meho. Karonimo, Karoashas na Washuka. Asanteni sana. Vile nimevalia leo na venye mmeniona kwa hiyo video na wenye wametengeneza ni hawa wasichana. Thanks so much. Then wenye walipanga event Cascade. Si ndivyo? Asanteni sana. Thank you so much. Venye iko ni wao wameifanya. Hiyo ingine inaenda kwa hawa wote na mafans. Thanks so much. Ninyi mmefanya by the way hii kitu yote ikuwe lively. The way it is singekuwa hapa ni juu yenu. Asanteni sana. And to the most amazing person, Mr. Dennis Itumbi. Papa, thanks so much.
Na kuheshimu sana, na kupenda sana. Thanks so much. Venye umenishikilia, uliona tu potential ndani yangu. Na ukanishikilia mpaka yani ni kutoka pale tu 0 mpaka saizi penye niko. Thanks so much. May God bless you. Na Mungu tu akuzidi kukubariki tu. And to everyone who came just because of me, thanks so much. Nimetoka mbali, nimeangalia hiyo video and I was like, ni kama si mimi. Yani nilikuwa mpaka nimenyoa, yani sijui kama ni life ilikuwa imenijenga ama ni aje. Ilikuwa imenipiga mbaya. Just look at that girl. Unajua niliona hiyo picha and I'm like, ni mimi ama si mimi? Yani nilikuwa nimeficha hii urembo yote. Unajua pia mimi sijielewi. Kumbe niliamua nini mrembo? Enyewe pesa wewe. Hey, nikikushika. Kuna mtu aliniambia pata pesa ujue sura yako. Kai. Mimi sijui kama waliona kama sura yangu ilikuwa inakaa personal. Sasa ubaya ndio sijui. Lakini I thank you all. Hata mwenye uliniambia hivyo. Asante tu ulinifanya nijitambue. Anyway, thanks so much to all of you. Karago, niveke ndo kuonekea platform yako. Bana kama si wewe singekuwa hapo. Hata huyu angenijua. By the way ni ukweli. Hagenijua. Thanks so much. Thank you so much. Finally, tuko na kurekia na mundu umwe wa gicagi nigetha acokio ngatho tu atinye kwaria